Nĩ kĩũngano kĩa arũmĩrĩri a gĩkundi gĩa Scout kuma mabũrũri matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩrĩa kĩratabanio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na gũkũ Frederick Tutu Kamakama, mũrũgamĩrĩri wa Scout thĩinĩ wa Afrika, akiuga mawatho marĩa marĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ nĩmo maritũhĩtie mũrutĩre wa wĩra wa Scout gũkũ Afrika. Mbunge cia gĩtarũ gĩkĩ ikĩũrio gũthondeka mawatho merũ. We are still living with the laws that the colonials brought to us. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mbunge kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika Innocent Mugambe ũrĩa nĩ mũmbunge wa Likuyani ũrĩa ugĩte gũcenjio kwa mawatho nĩ gũkũhotithia Scout kũnyita itemi harĩ ũkũria wa gĩtarũ gĩkĩ. They are taught to be responsible citizens. They are taught to have confidence, to be self-reliant, moral values, ethics. Nake gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kaiga akiuga harĩ bata wa gũthondeka mawatho ma kũhotithia arutwo gũkoragwo amemba a gĩkundi gĩkĩ. Scouting nĩ compulsory, yani mũndũ wothe ũrathoma cukuru, either at whatever level, no nginya akorwo agĩthiĩra scouting movement. Ona ithuĩ gũkũ mĩaka yarĩ ho nĩ kũririkana nĩ twekĩrĩire ũndũ ũcio, tũgĩcoka tũkĩrekania naguo. Nĩ tũkwenda tũũcokie thukuru-inĩ, ĩkorwo ĩrĩ subject. Muoroto wa kĩgomano gĩkĩ nĩ gũkuruhania arũmĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ harĩ mĩhang'o ya kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, ũrĩa nĩ ũmwe wa mathĩna magũmĩire gĩtarũ gĩkĩ. Kĩgomano gĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 4. One of the agenda of the administration now is on climate change, where the president is a champion, and involvement of young people, involvement of the counties, the schools. Thirikari nene yongerere kĩgĩna na ĩheane budget line ya wĩra ũyũ wa scouting, nĩgetha tondũ nĩ wĩra wĩgemaine na mbeũ njĩthĩ na kũgeria kũmekĩra mahinya na kũmarũnga wega marĩ o anini. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.